Komishina ũyũ augĩte kwa ihinda rĩrĩ mĩciĩ 14 nĩ kwamba kũrĩka gwakwo itũũra-inĩ rĩa Kisindogo, kũrĩa nĩ kũmwe kwa matũũra marĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ wa gũcinĩrwo mĩciĩ yao nĩ njangiri na aici a mahiũ. Kanyĩrĩ akinyĩrĩirie kuga mũbango ũyũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri 2 na gũtambio nginyagia matũũra-inĩ ma Mĩrigwĩt, Ngarinarok na ndemu ya thamaki, gũkũ akĩhinyĩrĩria aikari gũkirĩrĩria. Kuna zile nyumba tayari tumeanza kujenga, tumepiga paa, nyumba 14 tayari zimeezekwa paa. Tunasubiri kwa ushirikiano mzuri na county government tujenge ukuta, ndio hizo nyumba hawa wananchi wakaweza kukaa. Na hizo zingine ndio zifikie 42 tutaweza kujenga. Komishina ũyũ arĩtie arĩ mwena wa Ormoran, kũrĩa atongoretie mĩhang'o ya ũheani wa irio na indo ingĩ cia bata, ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya wathani wa matũũra. Kwa sababu tuko hapa tuwahudumie wananchi na serikali inajari, na hii shughuli ya leo ni dhihirisho kwamba serikali inajari. Sehemu hii kumetumwa vifaru, kumetumwa officers wengi wa usalama, na kazi yao ni kulinda wananchi kutokana na hawa majangiri, kutokana na hawa watoro ambao wamekuwa kivunja sheria, na hili ni jambo hatutavumilia. Ethari arĩa rĩu makoretwo makĩheo wĩgitio nĩ andũ a wendi mwega na wangĩ arĩa makoretwo magĩkombora nyũmba cia gũikara taũni-inĩ ya Ormoran nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ kũrekereria ũteithio ũyũ, amu indo ciao nyingĩ nĩ ciathũkangirio na mĩmera yao mĩgũnda-inĩ ĩkĩanangwo nĩ arĩithi a gũthama. Tumeshukuru, tumejengewa nyumba, tumeendelea kupewa msaada. Tumeshukuru hata rais wetu kazi yenye amefanya, na tena tumeomba aendelee kutupea kwa sababu hiyo ndio kimbilio yetu. Riu ni twacokia ngatho ni undu andu ta inyuĩ maratuhe gĩa kũrĩa na tũmĩrengeti. Niĩ ta nĩ ndacinĩirwo mĩrengeti nyũmba kwa izikiri yakwa makĩiya magĩthiĩ nayo, ngĩtua itarĩ kĩndũ tigaga kuo gaka rĩu mwahe. Ũguo no njokerie Ngai ngatho na nĩ mwĩra mũrotũra wega. Macakaĩte makiuga matigĩtwo magĩtara hathara, kuona ona irio cia mĩgũnda iria ciatigarĩte no iraiywo ciĩ mĩgũnda. Walikuja juzi tena walianza kuvuna ile mahindi yenye ambayo ilibaki, hata malizo vile walilisha, lakini hiyo ripoti tulipeleka kwa maofisi yetu hapa. Nafikiria hiyo shughuli serikali itaendelea kushughulikia sisi, ione kama amani itarudi, hata hiyo manyumba wakijenga huko turudi kwa amani. Gwakĩra ũguo, komishina wa Laikipia thingatĩte aikari a gĩcigo gĩkĩ kũhe gĩtĩo indo cia andũ arĩa angĩ, na oho kũmahinyĩrĩria gũtĩa watho na kũhĩmbĩria thayũ na ũrũmwe, akĩongerera atĩ ũgitĩri no gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithio mĩena ĩyo. Hakuna kuregeza kamba kwa hili jambo. Lazima waheshimu mali ya watu binafsi vile wale wenye mali binafsi mashamba wanaheshimu mifugo zao. Hii ni tahadhari kwa wafugaji kutoka sehemu za Isiolo, Samburu na Baringo, ambao kwa wingi wao wamekuwa wakisukuma mifugo kwa mashamba za watu na kukatakata nyaya. Matũũra marĩa mahutĩtio nĩ ngarici nĩ hamwe na Ngarinarok, Mĩrigwĩt, Survey, Mĩharatĩ na ndemu ya thamaki hamwe na mangĩ. Na wale wakija mchana usiku tutamenyana nao, hatusemi tunafanya nini, lakini nawahakikishia tunawashughulikia na tunatekeleza shughuli zetu za kiusalama kwa mujibu wa sheria. Kuna wale watapiga makelele, lakini hilo halitakomesha kazi ambayo imetuleta hapa na kazi ambayo tunayo. Ngiribotera TV kuma itũũra rĩa Ormoran kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.